ita mogoro kiora sugusha nesinga nago ikanya megwe hana ya gikuo ogwo no gota ogwo no taguo mundu ria mucogothi atwikaga wa gwakania ngui itigage ikwaria ciugo njuru aragia iciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie roho mũtheru ũru. Hallelujah. Twakinya Nĩ ithuaya. Gũkũ nĩ mũciĩ. Amen. Ini. Ngai waheanire. Mĩtambo ĩno. Na gũkũ kũrĩa tũroragĩrwo atĩ producer na kũrĩa arakwĩra mĩtugo ĩyo ũreka hau. Tuke wimenyagĩrĩre ndũngĩmira. Yes. Ũngĩũka ũtarĩ tai. Kambũri kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru na kaũndũ kau ndũrakarĩmĩra. Karĩkũ kau? Kau gũkũ gũtirĩ mawatho. Ĩno nĩ ĩtagwo nĩkĩo kĩigaga family. Ndũkwaria ta mũthuri ũcio wa Rwaka. Gwĩkĩrĩra kanyamũ kĩa kũrĩ andũ bani. Njigua ĩ matũ. Aca atĩ tumĩte. Nyaungũrũ ĩtigaga kwao gũgĩthĩnjwo. Nyaungũrũ. Mũthuri wĩrĩga kwohwo-ĩ. Mũthuri mũtũrĩku. Oho ende ũkĩheo Bible. Rĩu ataroraga iratathi agĩthiĩ bata. Harĩa ũhoreirwo-rĩ, ti Bible anyarara. Ũtũũro-inĩ wake atanakua atũrire ohetwo nabe. Na ti gũcodomaizwo acodomaizirwo nĩ kũnyarara kiugo kĩa Ngai. Ĩyo wegiragia nayo. Na ingĩgweta ũguo athuri aingĩ a Rwaka nĩ mamũĩ. Kũheta rĩtwa rĩake. Thikĩria nyamũ ĩno. Thikĩria nyamũ ĩno. After listening to the young man, then we will talk. Who do you want to be when you grow up? I'm a murderer because I like killing. My brain tells me if I like killing. I like killing because when I first watched my grown-up killing show. Warega ndĩmĩthikĩrĩrie ĩtarĩ mĩtambo-inĩ nĩkĩ? Aca ndĩra tũthikĩrĩrie ũguo. Nĩkĩo ndakũra gũkũ twĩ mũciĩ. My brain started to like tell me what to do. Nĩ kĩrĩa gĩatũma so murders and I like killing. Mwana ũcio arorio I want to kill everybody in the world except for my akũra arenda gũgatuĩka kĩ? Ndakũraga andũ othe. Arauga we arenda gũgatuĩka mandara na ti kũiguithia araugia mwana ũcio. What about me? Yeah, even me. Wanyita? Ndarikana rĩrĩa warĩtie ũhoro wa ciana cia mbegũ ici cia mũciarithanio. Ũkĩũria rĩu-rĩ angĩkorwo arĩa maraciarwo ũrĩa kwagĩrĩire mareka maũndũ ivo-rĩ arĩa na ndĩrakora mwana ũyũ ararie serious. Arauga niĩ ndĩrenda ndaneneha. Ĩno ĩtagwo time bomb. Nĩ time bomb ĩyo rĩu. Na Gukomaga njega yumaga ikũrĩrwo koguo araria ũrĩa aciari mahana. You know mũhiano mwega-rĩ ngirigaca magĩka grafting-rĩ macungwa marĩa tũgũraga matarĩ mbegũ-rĩ nĩmo macio ma grafted. Icungwa rĩu rĩtingĩciara icungwa rĩngĩ. Itumbĩ rĩa mũciarithanio ũkĩrĩa ona ngũkũ ya mũciarithanio ũiguaga tarĩ kĩwaru ũrarĩa. Cama ũcio wa natural sweetness ndũrĩ ho. Ngai ti mũkĩgu agĩthondeka order ya mũndũ gũka gũkũ thĩ ĩno. It is through mũndũrũme na mũtumia. Alright? Rĩu ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kweherera Ngai na andũ makenina na ũgĩ wao. Nĩ mathondeka tũmũndũ ona njĩra ĩno ya gwĩkenia nayo no ĩkĩgarũrũkĩte nĩkĩo mathondekete Samantha na Christopher. You don't need a man. What you need, you just need to buy a vibrator. Kana cucumber. Those are perfect ciekuo. Nona. Na nikio atumia aingĩ mararigwo what is the value niki bata wa mũndũ meniki. Ndĩna mbia ingĩenda kũgũra, buy a husband.
na ngũgũra size ĩrĩa ndĩrenda nĩ na macini nyũmba nacio agoro muthuri size yake nini akagũra nene ndũnaigua mũtumia wa gũkũ Kiambu kĩrĩa vibrator ĩrahĩrĩire mwĩrĩ Gũikania arahĩa ĩni Ngai agocherwo hau na nĩkĩo cancer cervic cancer ĩigũrũ ũguo andũ matigio rimũ mutumia uronga uraciara mwana ndekwenda kuongithia ndagathũkie thoko ukariganirwo ati muthenya umwe wa mithenya nyondo icio no ikahoha ihane thogithithie ndi ng'ombe aihohaga ni ikahoha no riu wendo renda kuongithia mwana tondu renda gukorwo wi thoko na niwe mwana ucio akionga urateithia mwana na akiaga guteithia onakire mandiko Ministry of Health hey ndira proposite ikauga ikendekithia arume mongage atumia ao tondu ni njira imwe ya kugiririria breast cancer na niguo arume marakionga it's very healthy ginya nyondo cia wendo ugituikaga tari ingĩthi na hau Germany na muhiki ndĩmuonge nyondo nĩ atuĩka mami ati ore ndongire nyondo cia mami ati ni healthy eni na rĩu rĩ ngũrie twekire ũguo ĩ gwĩka rwano ini kutaumaga ni kumugweta haha rĩu kwari utuku taumaga thabarĩ ya kũnene na ithuĩ tukiuma mĩtugo ĩrĩa arume makoragwo nayo ngari-inĩ tondũ nĩ arigania na mũhiki na matiũaine makimenyana macenjanie namba nĩ thabarĩ tuge ya kuma Eldoret nginya ta Naikuru Daika mucio nĩ uthia nĩ mwakora nĩ mwendanire na mwaga kwendana mukanyitithanio nĩ makanga kaheyo fe no menye utuku ngari nĩ ithimagwo tawa thĩinĩ uguo gukorwo kwĩna nduma nĩkĩo mũgĩkorwo ugĩte ndĩa andũ maticera ndĩa nyama nĩcio iceraga ũtukũ ĩni rĩu rĩ nĩguo gũthiaga ona he maandĩko mauga ndũkanegwatanie na inyui cia njohi ona kana andũ arĩa metagwo ndĩa nyama actually gĩko kiuga ndĩani nĩcio ithiaga ũtukũ na hinga rĩ itirangaga maraka rĩu rĩ mwanake ngari-inĩ rĩ makĩendana na mũhiki nĩ ũtukũ na no akigua ngari nĩ ĩhoragio bulb ũtukũ mũgĩthiĩ nĩgetha mũndũ akarigwo harĩa aracukĩra tuge mũirĩtu ũyũ rĩ mutumia ũyũ marigainie na mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ nyina wa mũirĩtu ũyũ no anyitĩire mwana nĩ gacũcũ mũirĩtu nĩ mũciairĩ nĩranyita nake mwanake haha nĩmendanie na mũirĩtu na tondũ ngari nĩ kĩhoririo ta wa kũrĩa thabarĩ rĩ andũ metoro ngari-inĩ rĩ tigo mũndũ na shughuli ciake toro rĩ amwire gũikinya rĩ nĩ makĩendanirie nginya gũikinya handũ mwanake nĩ gũkĩonga nyondo atakĩnyuĩrĩria rĩa mwana mũno rĩu hagĩkorwo he mũndũ ũracukĩra hau mbere gĩtigũkĩrekangia nyondo na icokio rĩu maria gũkũ akĩragwo nĩ arĩa marĩ nao wĩgirie maria rĩu nĩ ndakĩmenya ũmũthĩ nĩ herothĩ arũme matigũkĩonga nyondo mũno tondũ rĩu ici citarĩ iria ciana na gũkũ Bokoti irĩraga mũno tondũ ithe arutaga wĩra wa kware nĩ acokaga kuonga rĩu kana gakorwo gakĩrĩra nĩ arĩ iria na ndagĩrĩra rĩu rĩrũge tondu nyondo ile ni gakira mama iria oh dear it is no manake hoto ni atiriri na njire ngire no githi gutikire muongere woremi na umaraya riu ri turaria riri maundu maria tureka mugaru no ria magirwo ni gwikwo ni maturehagira thina mutumia gutura mutheru ni kirathimo kinene muno kwi Ngai ndeto icio uraigua ukaigua nganyongo ya mwana no warutwo maundu funny cervic cancer cina kuria ciokanaga ungituĩria ũtũro waku wone nĩ ũtũrĩte wĩna ũremi kana ũkarehagĩrwo mĩrimũ na one thing nĩ mũthuri waku
na koguo ungiona mundu utendete kimaramari toguo kana kau karauga nĩgakoraga thĩ onake nĩ mũragani tondũ mũndũ mothe mũragani ona ũngĩnyitwo kĩ attempt kwĩyũraga nĩ kuohwo wohagwo na nĩ muoyo waku tondũ angĩkorwo no wĩyũrage ona andũ angĩ no ũrage. So nikio weheragio thĩinĩ wa society ona marĩko marauga love yourself, wambe wĩyende nĩgetha ũhote kwenda mũndũ ũcio ũngĩ. Ndũngĩhota kwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũtendete. And Isaia kauga ũngiuga ta nĩwendete Ngai na mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ndũngĩhota kũmwenda. You understand that? Rĩu niĩ ta bishop no njuge njĩra ĩyo ya gũkũria ciana thĩinĩ wa test tube nĩ demonic, very demonic, na itingĩrehe rũrĩrĩ rũrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa Malachi chapter 2 verse 15 atĩ Ngai endaga gũciarwo ciana cina ũngai, the godly children. Nĩ warĩ mũbango wa Ngai atĩ anyitithania mũthuri na mũtumia maciare ciana cina ũngai. And maybe nĩgetha tũtaũkwo wega rĩ thĩinĩ wa science kana ĩtagwo biology, mũndũrũme nĩwe ũkoragwo na itumbĩ na rĩtiĩtagwo egg na gĩthũngũ. Rĩtagwo seed. Rĩtagwo seed. Nĩ seed. The man carries the seed. Yes. Na ke mũtumia akuĩte itunda, fruit. Na rĩu ĩgĩtagwo ovary. Yes. No rĩu in a layman language twathi ũhoro wa seed and fruit. Yes. Na fruit ĩno ya mũtumia ĩngĩaga gũtuĩka fertilized ĩtuĩkaga itumbĩ gĩthayo. Nĩyo yumaga ĩrĩ kahinda ka mweri. Nĩ gĩthayo kĩnungu. Twĩrĩ kĩnunga mũno gĩthayo. Na mabũrũri nĩ matiganĩte tondũ no nĩ Indonesia itumbĩ rĩrĩa rĩ goro mũno na rĩendetwo nĩ gĩthayo. Hekarĩtwo nena karagia nĩ rĩretwo rĩna goro. Kĩmateithagia naki? Nĩ marĩaga ĩkinyĩtie itumbĩ rĩkomeirwo thikũ 19 rĩ hau ũguo nĩho rĩkoragwo rĩ prime. Rĩendagio maita matatũ rĩa itumbĩ. Kwanza hĩndĩ ĩno rĩka gũtũrĩka tarĩ gacui akoya kanua ũguo igũrũ agekĩra akena mũno. What do you mean? Nĩ ũkũmĩona wathiĩ wa Google Indonesia. That's their most delicacy. Atĩ ciana icio nĩ demonic. Iciaragwo ciana itarĩ na ũngai na nĩ kũgĩa na discord nene mũno. Discord nĩ nyamũkano. Na nĩkĩo mũciari wothe kana mũndũ wothe ũtarĩ ready, mũndũ ndambagĩrĩria mbara ũtekũrũa. Kĩiko gĩtiatemptagwo. Ndũkanjĩrĩrie ũndũ ũramenya tondũ nĩ ũkũrehe ciana igoka kũgera na ngero gũkũ thĩ ĩno. Oda ya Ngai nĩ atĩ mũthuri na mũtumia manyitana maciare ciana marathimwo tondũ ciana nĩ ngerenwa kuma kwĩ Jehova. Na ngũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩgetha wone ũndũ ũyũ wĩna ũrikĩru rĩ thĩinĩ wa itumbĩ rĩa mũndũrũme, mbegũ ya mũndũrũme na itumbĩ rĩa mũtumia, mũndũrũme aheaga mwana indo ici ithano. Very very powerful. Number 1, thakame. Blood ona ĩgĩthimwo DNA ya mũndũrũme. Number 2, frame, mahĩndĩ makome maithe wa mwana. Mahĩndĩ. Number 3, kĩmone gĩkĩ kĩa white gĩtagwo cornea, kĩreflectaga mbica nĩ gĩa ithe. Number 4, gender, gũkorwo wĩ mũndũrũme kana wĩ mũndũ mũka nĩ thoguo. So sex ya mwana ĩdeterminagwo nĩ ithe. Koguo ũngĩkorwo na mũndũrũme ũrahikia mũirĩtu agaciara tũirĩtu akaingata nĩ mũkĩgu. Muka niwe. Niwe. Ciĩtagwo chromosomes. Thĩinĩ wa itumbĩ nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo chromosomes. I mean thĩinĩ wa mbegũ. Chromosomes rĩ nĩ kũrĩ ikoragwo XY na YY. Yes. Rĩu ũngĩkorwo wĩna chromosome iria itaradetermine gũciarwo kwa mwana wa kahĩĩ ona ũgeria atĩa. Andũ nĩ makĩrĩ theory ya kwĩra andũ anga ndũkarĩme hinda ta rĩrĩ weterere. Those are just by theory. Yes. Na koguo ona kũrigithathana na gũkorwo na mwana wa kahĩĩ nĩ kĩheo kĩnene mũno. Na ti mũtumia handũ okagĩra. Mũtumia hatirĩ handũ okagĩra. So the last one and not the least, njuĩrĩ na magego. Nĩ thoguo. What do you mean? That is exactly what I'm meaning.
Nario itumbĩ rĩrĩa yarutwo nĩ nyina wa mwana rĩheaga mwana na maũndũ macio matano ma nyina rĩu. Ma nyina. Number 1, fluid. Fluid nĩ maĩ. The synovial fluid ĩrĩa ĩtũmaga mahĩndĩ matikahutanie, maithori, all that maĩ macio mothe maumĩte kwĩ nyina. Urega mũno. Na maĩ makuĩte muoyo. Maĩ makuĩte muoyo. Ũguo muoyo waku ũkona nĩ wa nyũkwa. Mũnjianĩte mũno. Tondũ ona kĩrĩa warĩaga kũrĩ we. Very true. Then number na maĩ nĩ mahonokanagia. Koguo nyũkwa no akũhonokie mũno. Ona ũmũbatithio. Ekĩo wona kĩrĩa kĩambaga kuma mbere ti mwana nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Then number 3, yes. Pupil. Kĩmone gĩkĩ kĩirũ kĩfocusaga mbica gĩkahũra nĩgetha na kĩreflectagwo nĩ koneo gĩkĩ gĩtagwo pupil nĩ mamu wanyu. Manyama maya wĩ namo, the muscles ciumĩte kwĩ mamu wanyu. Ikere wage ikere all this onokorwo nĩ ũcoka ũgacipampu nĩgetha inenehe icio matha. The last one ĩno nĩ gũkũmakia tombo. Mami. The brain 80% nĩ mamu wanyu. Ũgĩ mũtheri. Kũhĩga kana gũkĩga kwa mwana the determiner nĩ nyina. Koguo wĩ mũndũrũme ũngĩhikia thimbo agagũciarĩra tũthimbo. Nĩ wagĩrĩirwo wĩ macaria ũrore mũndũ ũcio kana nĩ mũhingũku. Angĩkorwo nĩ mũkunĩke kĩrĩa agagũciarĩra nĩ twana tũthimbo. Yani ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa mami. Nĩ mamu wanyu. Kori kaiyaga ta nyina ngima nyuma mũtu-inĩ. Kaĩ mami arĩ mũgĩ atĩa? That is the thing. Rĩu ũngĩkĩhĩtia baba wanyu akorwo arĩ mũgĩ na mamu wanyu nĩ mũgĩ nĩ tũnyũi tweri manyitane ũtirĩ handũ mũgakwama. Wanyita ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa brain rĩu tũmĩerethe wega ĩkorwo na fakate nĩ rumu 4. Fakate ya mbere, rumu ya mbere tũragweta inarema language nĩgetha andũ mataũkwo. Nĩ kĩndũ gĩtagwo IQ. Intelligent quotient. Yes. Ũhoti wa kũmenya maũndũ, kũmemorize, kũmenya kiugo, kũmenya physics, kũhĩtũka geography, maũndũ macio mothe 80% ĩtagwo IQ. Yes. Nĩ nyokwa. Atwamĩta? IQ. Intelligent quotient. Intelligent quotient. Exactly. Yes. Na harĩ andũ makenaga mũno ũgĩcokera. Nĩ kwa andũ makenaga. Mũno. Rĩu nĩ gũthomithio ũrathomithio. Mũndũ wa 6. Intelligent quotient. Intelligent quotient. Yes. O andũ ndũkĩgeragia mũno. Rĩu ũhoti ũcio tondũ nĩ nyokwa kũhete 80%. Yes. Nake thoguo agekĩra 20%. Akaihũria. Koguo gwĩ ciana ingĩtwarwo cukuru. Ona mũtu. Cukuru ti njũru. No nyina nĩ thimbo. Ciana icio ndĩ kĩndũ ikanyita. Ona ũngĩtũra mwandĩkagĩra nginya tuition. Na ti mwana mũkĩgu. Genetically kũrĩa mwana umĩte tondũ njũgũma njega yumaga ikũrĩrwo. Genetically kũrĩa mwana umĩte rĩ okorwo aumĩte thimbo-inĩ akorwo arĩ o thimbo. That's how serious it is. Thimbo ya turu. Ya turu. Rĩu mangĩ ma affectaga intelligent rĩ nĩ environment mũrerere. Tondũ angĩkorwo mwana ũcio aumĩte handũ ikũrĩro rĩega environment yage kũmũfavor nĩagakĩga. Ayo nĩ IQ, that is number 1. Ya kerĩ rĩ ĩtagwo emotional quotient. Ũhoti wa kũrĩra mathaa marĩa magĩrĩire na gũtheka rĩrĩa kwagĩrĩire. Wewe ndio wacemania na mũndũ mwaria nake ũguo. Karuta ngacibu. Ata kĩrĩa mũthekia. Ndio wacemania na mũndũ. Tibangi anyuire. Tibangi. Yani o kaũndũ gothe. Ndaramenya. Nĩ andũ arĩa metagwo akeni. Ti okena, nĩ control atari. Ikio agwo metagwo makena. Yes. So emotionally nĩ ũhoti wa gũkoma mathaa marĩa magĩrĩire, kũhũta. Ndũrahũta mathaa marĩa matagĩrĩire tondũ wĩna mũtegonda. Ũkarĩa kiasi. That is what we call emotional. Quotient 80% nĩ mamu wanyu. Mũthee agakũhe 20. Ĩwe ĩngĩtagwo SQ, social quotient. Social quotient. Social quotient nĩ ũhoti wa gũikania na andũ. Kambũri kũrĩ andũ gũcemania nake ũguo ndangĩhota gũikania nawe. Na ndarĩ thĩna handũ. Emotionally rĩ ndarĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũsocialize na andũ. Social quotient. Na nĩkĩo wonaga ona mohiki andũ arĩa mapuraga andũ aingĩ mũno nĩ a nyina nĩ atumia. Ũkorwo na mũtumia mwega ũhiki waku nĩ ũgakorwo wĩ mũthaka. Arũme we don't know how to handle the social life, you know. Yes. Na koguo 80% of the social quotient is given by mother. 80%. Yes. The last one and not the least, AQ,
AQ. Adversity quoted. Adversity quoted. Adversity nĩ kuga ũhoti wa wĩna sokopsoba cia gwĩtiria bara na moritũ ma mũtũrĩre. 80% ũheagwo nĩ mamu wanyu. Atumia nĩ makoragwo na capacity ya resilient, yani gũkirĩrĩria. Nĩ arohanda mĩeri 9 plus na ndetia ũteithio kwĩ mũndũ. Na ageterera tu. We hũhita thikũ 2 cibu wanyu atamenyete. Kũhũhita tu. Gũcaya. Gũcaya. Nanyita. Rĩu maũndũ marĩa atumia maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra ũngĩ subject mũndũrũme maũndũ macio mũndũrũme ndangĩtobora. Ndangĩtobora. No akuire. Ũhoro ũyũ monete ndangĩtobora. Atumia nĩ ma subjectagĩrwo maũndũ meruo na moru na magakirĩrĩria na maga survive. Yes. Na ndĩkĩo ũkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre andũ in the community ratio ya andũ arĩa makuaga mũno nĩ arũme. Na mũndũrũme nĩ ekũenda kũmenyerwo ta kĩuma kĩa ritho. Take care of the man. Yes. Tondũ adversity ya mũndũrũme rĩ ĩkoragwo ĩthĩ mũno. Ndikana watau kũndũ. Ĩkoragwo ĩthĩ mũno. Maũndũ macio moritũ macio ndangĩhota. Rĩu kĩrĩa kĩroraga arũme rĩ nĩ tondũ ũracemania na mũtumia adversity yake igũrũ mũno areciria maũndũ maya arakirĩrĩria we no ũkirĩrĩrie na no ũgwĩre no ũthiĩ tondũ tugaga na Gĩkũyũ mũthĩ mwega ndũgwagĩra ndĩrĩ njega. Mũthĩ mwega ndũgwagĩra ndĩrĩ njega. No ũcemanie na mũtumia we wĩra wake nĩ gũkũgũtha. Gũcemania na mũtumia na ti kũgũrũka atĩ ofici ũguo naigua kĩndũ kĩramũgũtha ta nyundo mũtwe akagũthwo nginya agaita maithori no ndarona kĩrĩa kĩramũgũtha. Mũtumia angĩkũbangĩra anyitane na nyina nĩ akũnina. Arũme matihotaga kwĩyaria tamaka matirĩ sokopsoba. Nĩ matihotaga. Na wona mũndũrũme ũcio agĩkira ndũgecirie nĩ ahotana. Ndũkanageria gũtindĩkĩrĩria mũndũrũme. Menyerera ego yake tondũ wa mĩthokia na kũu thĩinĩ ego ĩtonyenda. Ego nĩ kaũndũ kau garĩrĩ mũndũrũme nĩ endaga gwathana. Na mũndũrũme angĩcemania na mũndũ ũragũtha ndarenda umĩre nĩ gũthira athiraga. Nĩ gũthira. Na ũngĩkona mũthuri akinyĩte level ya kwaga gwĩthamba ona gũtuĩka bangi nĩ irathi 4 kĩrathi kĩa mbere nĩ kwaria mũno gĩa kerĩ ona ko ndũra make sense gĩa gatatũ nĩ guoya tahiti gĩa gatatũ nĩ ũrũme ũtirĩ mũndũ ũtangĩhũra ya mũico namba 4 nĩ water phobia gũtigĩra maĩ ma karaĩ nĩ maiganĩte mũndũrũme ũnjuĩte bangi karikĩra ore kuma haha nginya Sorai kiuga Sorai dam nĩ auna nĩ ndagĩthamba mũno ndĩakinyĩte 4 15 years ndwakinyĩte rĩrĩ no kĩrĩa wagucagia ndĩakinyĩte ũrũme ndarĩ naguo no ko warĩ no ũrũme rĩu no twĩrire rĩu rĩ mũndũrũme ona ti bangi anyuĩte rĩ nĩ igo yake ya gũthwo nĩ igo ona maĩ ndangĩthamba na koguo thoguo ũngĩkona agĩkua nĩ oragwo nĩ indo igĩrĩ ng'aragu na gĩko na nĩ ũngĩ agwĩthamba nĩ ũkoraga narua no kai maĩ akĩrĩ mega no kaigua gogondereire ona kĩigua maĩ o rĩu ugire maĩ muoyo nĩ muoyo kambũri kũrĩ athuri mangĩgũa na mena indo agwe hau mũmũhurutĩre ũkore ĩthũrwa rĩrĩ ekĩrĩte ya thĩinĩ ya gũkorwo ĩna karũrigi nĩ ĩthũrwa rĩ ngũrũ gĩtonga yarĩ ya hoiti no nĩ ya buraki ati mũgũrũki tondũ mũthuri ũyũ nĩ arigagwo arethambĩra ũ kambũri nduĩ kana nĩũĩ nĩ kũrĩ atumia mahikĩte no nĩ aiguaga ũru na akaigua ruo rũru onete mũthuri nĩ agũra kĩratũ kĩerũ ũiru wa mũthuri wake agĩcaini kana ũgakora mũtumia mũthuri ũraiguĩra mũka ũiru mũthuri no to understand hadini tondũ no akorwo ena kĩndũ gĩtagwo insecurity mũthuri wĩna insecurity ndendaga mũkethambe arĩa mwe endwo gwĩthambĩte rĩngĩ tondũ nĩguo nyendete no rĩu ndũigua wendo you are not insecure no rĩu mũndũrũme wĩna ĩtagwo premature personality kwa kũgimara nĩ gwĩtagwo hĩ mũndũrũme wĩna ũhĩ rĩ agĩkĩra nguo sande igĩrĩ tiĩkĩre nguo ĩrĩa nayo sande ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ tũkũrehana igũrũ angĩkorwo hena ũhoti niĩ nĩ tũkũrehana nĩ ũranyita na kũrĩ atumia nao
mangiona wina mbia matarahota ku account no nyite yo ni mbuthi you have some resource that the woman cannot account doi meigire ciumite ku undu ucio ni utumaga aibe na ndari handu arokira but I think that is nonsense wagura ngari ungigura ngari na nikio arume ingi you don't necessarily have to involve your wife maundu maku wanyita tondu wehe kiri urona turikirutaga wira wa gutariria na gutariria guku ri ni kuhingwo mburi kindu geke uguo na ithu arume tutiumbitwo turia gu control mundurume ombitwo wa ku read yes wanyita yes riu ri ti uru kwaga kuthikiriria mutumia ni wega kumuthikiriria ni wega muno no mikaithano mikaithano irauga atiriri ona mukaguo ucio komaga githiriria ukara muhe ni ugakorwo ciurĩtie moyo waku mũtĩ igũrũ and this is the worst mistake especially we as bishops twĩkaga tũkĩnyitithania the couple rĩu nĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe pini namba yanyu heanai mũndũrũme ũtũũro wake ũgatũũra wĩ ũgwati-inĩ ngwenda kwĩra arũme ona Ngai nĩ arĩ password yake ndarĩ atwĩra na nderĩte araika Jesu agacoka rĩ tena masira sire gũtuĩkaga no ithe witũ wiki ũĩ oguo na Jesu nĩ kwĩrwo akerwo onake ndoĩ wĩharĩrie rũciũ rũcinĩ wĩharĩrie wĩthambe wĩkĩre nguo ĩrĩa yaku ya gũthiĩ handũ ona ndĩrabatara rũcinĩ akerwo umagara rĩu tie unexpected that is how God is na mũndũrũme agĩrĩirwo gũikara ta mũndũrũme 2 King chapter 1 ĩrauga wĩhande ta mũndũrũme yes okorwo ndũrĩ na ũndũ wa kwĩra mũkaguo mwĩtie gĩa kũrĩa but you don't discuss maũndũ ma family cianyu weakness ya family cianyu ũgĩciragia you know nĩ kũrĩ arũme mahũragĩra nyina wa mũkawa thimũ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya na gacukuru kau ti kega gacĩra kau ti kega ũgakorwo ũgĩcuka maĩ wĩikarire ihiga kumbe nyina ũyũ wa mũtumia nĩ ka project menako erĩ nĩ oĩ ũguo ũrenda kũmwĩra ndeto icio wamwĩra ndegũkũ defend harĩ mũthuri worĩtie nyina wa mũka rĩu Susan agoka rĩ na nĩaikarire mũno rĩu ona nĩ ndĩrahĩa moko nĩ ũndũ wa kũrugĩra ciana nĩwe nyina agarũrire ũhoro ũcio akĩũgarũra biũ ũgĩtuĩka mwanake ũyũ nĩ mĩtĩ anengere nyina wa mũka kũmũhũraga nayo wagĩra mĩtĩ gĩthaka ya kwĩhũra to waira nyina na nyina ndendaga mũikaranie nĩ yamwĩrire atĩa kaĩ mũndũ ekwao arandũragwo aigua ũhoro rĩu ũcio mũtumia nĩ aremio nĩ nyina namba 2 mũkagĩũka rĩ okire aimbĩte nĩ mũhĩtĩrie mũno ũranjuka kwĩ mami ũkamwĩra ndikũheaga akũhe nĩ kiugo kĩu nĩ kĩũru tamaka ũcio agĩrĩ gũkũnina whether it is true or not true nĩ gũkũnina mũtumia mũũgĩ ndagĩrĩirwo ona mũngĩ discuss na nyũkwa ndeto ta icio ũkere mũrũme guo but you are a fool ũreraga matha nĩ ngũimaga akũhe mũthuri ũcio ona mũgĩthiĩ ngwatanĩro ena ruo rwa ngoro ona ndigwĩciria hena kĩhoto kĩa mũtumia mũũgĩ maragĩrĩrie mũrũme mena nyina rĩu nĩ hĩndĩ waria either nĩ ndeto njega kana yes ũgakinya level mũthuri oyaga mbia akahitha kĩnyatha-inĩ to rĩu ci mũhuko rĩ no irĩborwo atĩ ndũngĩigĩrĩra hau wathiĩ wĩ mũrĩu kana ũtarĩ mũrĩu nĩ tũrarĩria andũ othe nĩ andũ othe wakoma gĩtĩ-inĩ ciaitĩka hau ndũgaciona kai mwathani nĩ mba Ngai atĩ wĩna gũkũ barabara ndũrĩ guoya ndũngĩborwo we ũboragĩrwo nyũmba wakinya nyũmba rĩu okorwo wĩ mũrĩu gũgatuĩka nĩ maraya marĩa ũkoragwo namo marakũire wakorwo rĩu wĩ mũhunjia atanjĩre ndũgũkerwo wĩ mũrĩu we menya kũrĩa ũraigire na kũrĩ angĩ nao rĩ na nĩ ngwĩtĩkania nawe mũno ta rĩu nona reke njuge niĩ ũrĩa njikaraga kana ũrĩa ũikaraga to nĩ ngũĩ we waigĩrĩra mbeca harĩa ũigagĩrĩra rĩ githĩ ndũcikoragwo cirĩ o kawaida makaugaga nĩ gũikarĩrwo kũrĩ arũme me mbia atonya gwake kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkũnja mbia agakinyithia kũgũrũ kwa ngari ndangĩtonya nacio nyũmba agakinyithia kũgũrũ kwa ngari Ngai mwathani ucio nĩ ũkombo hana atĩ we nĩ kũrika wahikire but you are in a prison yes mũtumia waku angĩhĩtia amenye mbeca iria wĩ nacio that is the end of you yani gũikarĩte na mũndũ ũkũigĩire mũting'o ta
hit. It happens. Ndirekora here muthuri haha watu oikareirwo ni muka gaikarwo ni muka and namba nene ya rume aria wonaga riu kiugo kiu wahuthira makinengere atumia ao mbia maige hatikoragwo kaingi he wendo ni mundu rume munage ni munage already obvious riu I want to tell you mutumia wothe otuete matua kuhika teto tina social media na ni uramuona Facebook-ini akidisplay mwiri wake moro maneno oguo that woman is very dangerous mutumia wina ogerereki na niyo mandiko marauga Proverb 22 verse 12 mutumia muthaka utari hakiri no ta kivini gya dhahabu gikiritwo nyoro ria ngurwe na mutumia ora mugi ni gwakakaga gwake you can destroy your family through the social media. Yes. Atiriria mwahitania mathitanga mari oratora we uwe kwaria through the social media. The social media ndenge gwakira mucii. You are a fool. Yes. Na diracona kangi. Big fool. If you put your story now kagutwe kamuci gati akagwo mugeni na gutiri mucii ona wa deputy president ona igwa gikutumwira na ni aroragira program ino by the way. Rigiji. Yes. Aroragira piu. He's your friend. Yes. Yes. Gutiri mucii utari ndangari. Gutiri. Ona ithu gwitu ni kuri ndangari. But you don't tell people. Ona atumia ingĩ nĩo mokaga haha kuga ũrĩa manekana na athuri yao. Eni. Na mũthuri ndũkamwona. Riu media ndĩngĩgwakĩra mũciĩ. Ndĩngĩgwakĩra. Actually the social media is very hostile. Very very hostile. Na nĩkĩo nĩ wega kwĩmenyerera ona hĩndĩ ĩrĩa mwĩna mũkangu. Mũgĩkenia mwĩnũi. Kũrefrain kũhũraga tũbica. Ti wega. Nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ kamwago. Harĩa mũkahĩtie mũrĩa hana igũrũ. Ĩyo nĩ mĩtĩ ya gũkũhũra. Atĩ niĩ ũndũmĩre kana njike ici mbica. Na ithuĩ mwatiganire. He muthuri na ndageretie gutara ngĩmũikaria thĩ ngĩmũthaitha gũtithiaga ũguo endirie kaburoti very prime harĩa pipeline na ikuru nĩ wĩne very prime akĩendia ndĩmũkanĩtie ngamũhĩta akĩigua mũka nĩ amarenda gwĩtwo B. Yes. Andirie kaburoti kau magĩthiĩ makĩgũra na gũkũ handũ he gwĩtwo Nairobi akĩrifabrici agĩthondeka nyũmba no ti kwake nĩ kwa mũka mũndũrũme ũcio ndagĩka no tũraria arahĩhia ikwa Nairobi. Ngai mwathani erirwo aumerie na kirie nakio kuu ti gwake na ndietigagira ngiuga kamburi mutumia angĩhũthĩrwo nĩ caitani atue kwĩrĩhĩria ona caitani nĩ ikaraga thĩ kwandĩka noti maũndũ marĩa gũgũkora caitani ndamoĩ. This is why ũgĩtonya thĩinĩ wa kĩhiko menya watonya mbara-inĩ. It is not a bed of roses. Yes. He muini murata wako na ni murata wako inire rwimbo atiriri giambiriria rugendo ndioĩ rwĩme ikũrũko mĩambato sijui ũndeithie mwathani kũhotana nĩ rwĩmbo ta rũu ndeciragia ngũtũra na gĩkeno ndiamenyaga rũgendo. Actually let me tell you wĩ rũgendo-inĩ rĩ ndũkanahoe advice kwĩ mũndũ taumĩte kwao. Did you hear that? Notakithiete. When you are in a safari, don't ask advice from somebody who has not left home. Kana we muthuri hoyage advice kwi mwanake. Mundu utatigite kwa mucii tiga kuhoya utaro wake. Umuthi ni njũĩ ũrĩa ndĩrauga because I'm a graduate, not just in school. No. In the marriage school because kĩhiko no cukuru ĩrĩa mũndũ atonyaga ahetwo certificate mangĩ ũkamenyere mbere mũndũ ndambaga kũmenya wambaga gwĩciria nĩ mũraika ũrahika tau nĩ ngĩhikia Esther ndeciria nĩ mũraika andutagĩra ũira magũrũ makwa makaga hinya Ngai arakũrathima arotũraricũkagĩria ngoro yaku tũracikĩria mũgũnda wa Edeni manyarĩcia magũrũ maku ũkimagana na ũgĩcoka ũmũthĩ kambũri ndiheagwo ũira na tiko gwagũire nĩ gwĩtio njĩtagio ũira nĩ wathirire menya ndĩ bishop rĩu niĩ nĩ thekaga na ngona wĩ mũkĩgu wetwo hunjĩria andũ before you preach as ũramba kũ introduce mũkagu to the one and the only one citanamba kwaria ũndũ wothe mũtumia wakwa rĩu rĩagaikanie karathi we no tawe mũtumia wakwa nĩ ũcio ebo ujia mĩaka yakwa nĩ ũtaramenya nĩikanĩte ebo ujia wathire kanitha-inĩ akĩũria athuri arĩa mokĩte mũndũ wothe ũĩ nĩ ikaragĩrwo nĩ mũka
umai mweno muthi mweno athuri hakuhi othe makiuma hagitigwo athuri kamwe kena kihara gakiurio we tarugama utwire uria wikao ka guikarwo ni mukaguo athuri akirugama akeinainaga akiuga tina uru mutungatiri tina uru no kuga ndirauga ona haha njikarite ahingira ritho gwa njira ngerie kuma menye kuria nguimuka riu ona kabaria mathagirwo mucii we arathirwo ona haha njikarite niwe wangania arume makiwe ritho riria makoragwo ni akao kamenya no ni serious ndacuka manjikarire higa tau ndi ona tungithira esta occasion ire ndikimutigaga tondu ndiramenya ndatua gwikirwo irio no ekungurira ritho of course ni endaga agie na ritwa riega ndimenyerere but mundu me utathagwo ni muka ti watho aca ti watho no mundu mataikaragirwo ni muka nduri kundu rathi ai guikarirwo atia he guikarirwo ndi riu he guikarirwo kuria ti guikarwo ta giti tatariria wega oni buthi ungi ni ndinge wendo na ndaikone imwe mutumia ajagia na kahoro go atonya kahaicia bendera sitting room yo kahoro atyo ukona ati muhitaria harini akoraga thi gukoma gwa ciana na njira imwe ya Kuroga ciana itikanahike kana kuhikania ni nyina gutonya kwaga koma na ni undu wa marakara marie na mwaga thuguma uriri watiga waroga ciana ciaku mutumia wothe ukomaga gwa ciana bedroom ya ciana you don't justify yourself ni ata wikitwo ni ciana woraga ucirogaga hau tondu urire tigiti urire kigongona riria uguthii gukoma urire wa ciana ciaku na maithori no wacioha yes muthuri wothe muritu ati ni mahitania na muka akomaga gitiini na nyumba iretwo the living room gikuo ni giatonya riu kamburi tutikaranagia ati ni wendo tuikaranagia kia hinya ni kia hinya auge gukoma thi mutumio nawe koma hau njega kuigwa muhunjogi akiuga riu ati ni anoga mutumia orari oraga na indo akirwo ringi ugikora ure na kiria kiraguthenia kwa muthuri ugekira ngunia acoka nao riria muthuri orari acoka kwa tiguo mutumia nake agacoka kwa ciana ciagirwo guthiko itiri kwao cirio kwao riu hindi ria mwaikaniria moko ni ciana muthumburaga. Any careless mistake that you make as a husband or a wife affect your children. Yes. Na koguo ri ndigano ya muthuri na mutumia yagirwo gukorwo a last lesson tene mwageria njira ciothe na kwarema nduteagwo utari mwotie na nikio andu maranageria some people matihitukeire mathina mena magnitude ya kumetikiria matige micii na nikio wonaga mundu wothe utharagia ituiro riake ri iguru muno gukira mumaraya tondu gutharia ni gutharia kihiko gutharia mucii wakitwo miaka yo yothe mundu ucio aka invest. So all of us we need to be responsible. We muthuri upre kadi ciaku wega ugitire mukaguo utie kuonania njaga ya mukaguo na kunja arumia aria baby type of husband na twaliti uhoro wao ati undu uria wothe urenda gwika no nginya urie mamu wanyu matha nguragia kana tuguciare mwaka uyu come out of that ati wahetirio no mutumia waku gathi kwira mamu wanyu ukona nake mutumia wa mamu wanyu tondu muhanaine mutire hakiri unathii kurugama kuhanda mutumia ucio hikite kamere ndakwira u guku ni guka wukite ndungitura utecaga mwana wakwa uramuimagia kuria niki mamuima niki riu kinya muiritu agatukanirwo ndukanombanire mukaguo na nyuko and actually ciana iria Ngai arathimete aciari aku makome muoyo wi murathime muno tondu mamu wanyu nangikonda ugaga hena security mutumia wothe mwaganu na muru wenda kuraga muthuri orage muthuri tukuria athuri meguku turamona but mauragirwo yes they are killed dari kindu dari ownership it goes a red flag ririo kuona mutumia indo ciothe taito rogobuku cia ngari no wandikitwo na negaturedi kaumaga tondu mwana uyu agayaga kwi nyina certificate ciothe gutire handu kamutheka roka nakaja gutika wira 6 title deed muthuri ndangihota kuiga ni agutunywo ati mwaka nyumba iria mwakite cia mukomboro mundu uri ogiraga rent ni mutumia muthuri ni agutunywo nginya gwakithia ciothe enuna horo cio tamakari muritu na thiini wa family teo tondu u ni roho wa Jezebel and Jezebel ni spirit ya kuraga yes na wenda kumenya horo ucio ni wama twakinya iguru ni tukoria Elija woragira mundu muko gwitwo Jezebel niki ni amenyaga ndari itheru Jezebel ndari itheru any spirit ya control
mundu na kumuikarira yumaga kwi Jezebel yuma kwi Ngai na nikio mutumia wothe angigakinya handu no ko ni urona muthe ndareringithia maundu maya uthii ukegure muthuri waku muoyo uthiragira hau kiroho-ini wamba guthirira hau na kihiko giaku gigathira ati nduri maundu mega uripotaga kwanyu uripotaga maundu maria negative nduri kawega uri wona nduri tondu ati unjirire mutumia atukagia nyina ini ungienda kumenya mukagu uria agakorwo hana kurarora nyina to behavior twake korika iye gata nyina ungienda kumenya uria muthuri waku areciria okorwo ni baby type of husband ndoraga nyina uragia nyina uria arenda ukumenya ni eritwo ni mabangite na kuragurwo buroti. You know, it's so hurting. So hurting. Yes. Ati maundu maria mothe mwaria gutiri confidentiality. Ati no nginya nyina akorwo no nginya amenye. Riu watonga ni thina kwagea ni uru. Imagine. Riu mundu no mehana rurimi ndwi gatagata-ini ka magego. Na arume aingi marathii kwa huko magatiga indo thithino mathithineire na nikio no njuge na ti kuguruka ndiraguruka wakinyia miaka 50 and above na ndwakite kiu ina kioria kura no ko nduri wa kuria unjite turie urakira ona muthuri uraka nyumba ya ngoroba nena miaka 60 ugaikara kou mugaikara nau hau ni ukahota kuhamba ungihota ino e maundu mamwe ni wega kumamenyaga ndeciragia kioro gia guikarira ni gia itonga umuthi gwakwa kiri kioro gia guikarira na ndiekirire ati ni mbeca ndekirire ni kuona ni hokaga he kiundu giukaga gwithuna uguo ndungihota actually ni ndingihota guthi kioro kia irima bas ni undu wa ndeno atigwitia ni uira wa Ngai ni ndihota guthi kioro kia irima no ngiona tiganda miaka ni thiaga ikiregaga tondu ru guikara hau ndekairio guikara hau ri ugiukira ugithaka woyanirwo ona ni ugwithiira koguo ugika maundu menya rucio we mundu rume ukoni urenda ku invest ri wina because opportunity comes once. Yes. Otherwise ni ndokaritaya we mukondoi nduri kindu brother ni ukono ria hokaga ti ciana gutiri ukenda witanio nawe but the family that God blesses, family that prays together, kenya family yo family ya ihete authority gitio from the mother ni mutite baba wanyu ati nduri undu ungienda ku discuss na ciana ciaku against negative wa ciana ciaku tondu ruthuro rungiriro handagwo ni aciari ati tari wona wirura ya mbeca iria uratumira mamu wanyu to mutheria kunyua ndanyua kurathime ona ndakiri ciake ati anga ni kumbana tondu all those negativity uhetwo ni mamu wanyu thoguo ndari undu ungiaka guku no kumbana thoguo angiumbana it is none of your business muongerere bia ni obana bio na bio rathimo. But you don't follow, and that's why Mande Komarauga thini wa Proverbs 22 verse 23. Actually 23:22. Thikagereria thoguo uria wa guciarire. Na ndukanatirike maitoguo ona ategitarania. Ti uthikiririe nyukwa ni egugute. All right? Ni umuteithie. Yes. Ona ategitarania. Riu we uratumira thoguo, uratumira mamu wanyu. Akaiga mbeca. Ekage maundu maria areka, gathe na mbeca icio uramuhe ni kumwempower uria kunina gathuri gaka. Thoguo agakuaga na njira ikiriga toni subua yeherio waga guitwo njira ni nyingi cia gukua ona ni ukinya handu tindikiririo wone riu no witire kamburi ungikangora ndina mukanda ngingo ukamenya ni guitwo ni ndingeita brother ndingeita ona na njira ingi yothe ndingeita I love myself. Yes. Mundurume Ngai no amuteithirie akuhingure mutwe na arume ara matako matukite mitwe ni aria mataumagaraga matendaga kuigua kirira the girl child ni empowered to muno anyway he muthuri ukuhurirwo thimu ni murata wakwa she is a single mother akamuhuria thimu akamwira ndina mwanake urenda kurua ngwenda umumente muthuri akamwira atiriri ko we muhiku ri no mente mwana waku muthuri ucio amwira ate irwa ni thimbo uthire kuhoya kirira gwi thimbo ati no nginya ukorwo wina muthuri nigetha ngumentere ki which is very bad ira de hando ndathite kuhunjia na mutumia umwe arangeithia na keneta muno na arangurira cona anjira bishop ndakureheire mwana wakwa
he center tukorwo nayo turuithagia gitagwo Cijic turugamire Ciana na niĩ ni patron wao na mwana ũcio riu ni hindi ara graduate. Oh yeah. You feel very nice. Tondu ni umentete mundu ukamwira center itu tutiheanaga tutiongithagia uhoro. We tell people the truth. Yes. What do you expect warikia kurua ni maundu mari kora expect mutureni waku watonya thini wake ko what do you expect in marriage ureciria ni ndarama muri huraga uheagwo rwimbo rwa kiria rwa kiroho ukahuna ni kuri gwitio. Yes. Na mundurume utari ready gwitio tiga kuhikania. Mutumia no witikiritio from January to January agwitagie. Ithu tutitagia atumia twitagia Ngai na magatwetia. We are so honored. Ithu ni ithu tuna break the rule. Na bro matio Ngai ma through us. Na nikio twega gwithahia we mundurume tondu ni we Ngai athiraga nawe akirathima family ni we ararora. This is why ndakubundithirio horo wa P ithano mundurume wothe ugutweka successful na tigwicokera. This is the truth. P number 1 no nginya ukorwo we president gwaku nyumba. Yes. Whether wikarete thika no rugamite no nginya wauga ciugo ugathi we president. Yes. Jogu na inene ndegetha na gwathigiriri kuu ni gwaku onokorwo nducuritie mbica yaku etekera gucuria. Yes. Nie ndingicuria mbica ya Ruto gwakwa nyumba ti nduka na ndi mwendete muno ni yakwa. Let people see you. Ni ndirathana ku ni urathana. P number 2 you are the priest of your house. We ni we muthijiri Ngai na to nginya ko witirio maguta already maguta maiguru waku magagwitikirie to ni rutha wahoire utuike baba. Yes. So you are the priest. Yes. You direct, you prophesy. Kuri orenda mukaguo na ciana ciaku magere. Then number 3, you must provide for your own. Yes. Timotheo wa mbere 5:8 rauga mundu angiaga gwiteithia na ateithia family yake ni areganite na witikio. Na ni muru gukira kihuno. You are worse than an infidel. Ko responsibility number 1, provide. Ni kuri arume twitaga ritwa ria kubatithio etagwo Kamau ya guciarwo ria kubatithio Ndire tagwo Kamau Ndire tondu rihindia kuona kindu Ndire. You so mean and stingy to yourself and to your family. Yes. Na ni family yaku. Ni family yaku. Nuni kaburi ni njiguaga ruo ngiria nguku mukawa na ciana ciakwa itirega kuria nguku. Kindu kia mbere So you provide for your own. Ugurite mithikiri igana gwithuria wakune ke kuri ciana cigaraga cinoi. Ta imagine ndungirathimo ciana icio na igiaga kuhoya gikeno kire ikoragwo nakio ati baba, you know, that joy will open heaven for you. Yes. P number 4, protect your family. Ekira ruirigo mother no wajiarire, baba no wajiarire, uncle thank you, cousin thank you, ni gwitanio na inywe, but you don't come in my marriage. Dina territory no security ya muzungu manyita you protect to get a fence ginya haha mutirakira. Then the last one is the present. We ku do giatha na we kore you must be there. Yes. No giatha na tiga kuhuthira fujo huthira mutwe thikiriria mundu ucio nenda guthikiririo but ndiakagota wakini we are just suggesting ni kwaria turaria na kwaria tigo twacira na kuga ni no ruri tutinauge thinjo na ndinde ko MK matu ndinde ko rikio kiiga ono jo tore ateroragira no tukumuiga. Very true. Very true. Eure ndiakagota ya wakini. Ndiakagota wakini. Na mundu ri akagirwo na meteri atwirire. Kindu giki gukora ati mwana ni kurua ararua ati riu ni uteithio retia ri. It shows ndui na mutu mwega we. Miaka yothe warera mwana ndui ni abatarite kugia thingira. Ati wewe na mutumia na ihu uroka kunjira mchungaji mutumia akorenda guthie kuyohora maternity we warutire wira ucio ukimenya mutumia ni agathi maternity wahingira gathige iwe wiki waregete kunjira ni kihindi utana muhembe ndikiririe ri urajita tokana mathina mako. That is the role of a man. Yes. Inu ngigira esta hindi mwe maternity ri tondu ni ngira ciana ciakwa ndakuite nabi na indo icia ciana set ino tutiathiete scan. Ona my wife medikire tutiatithire to he hindi matuhingicite magatwira mutwe nduronekana abafati bon mutwe nduronekana tukariga ko niki iro gaikara na guoya ndathie nderirio na mutumia akwa cio cionge ciaha tondu mahatha no ndamakire wamakire kimako kina gikeno
I didn't expect this. Yes. Giuma jogo ndacemania muthuri wetagwo itha mwe haki. The joy that was in me ndingiahithikire. Imwe gukite guko no ti murwaru ni kirathimo agatuma hathari gukite na shida ndako akenjira ndu ni nyende gindu ici tathie wire akinduma kwindo ta akunengere kina na kina na kina na kina tiga gwitigira guciara ciara ona nduri handu ukagira we wira waku tu no guardian maitho ni mangai ciana ni cia ngai ginya irio ginya nguo na maundu mamangi tiga guoya to taru ni twaria maundu maingi we muthuri we ciria riu ngai anganie thingihikania no. Marriage still work. Yes. But it must work not drunkard. Ni andu sober in the mind. Ndwithie kunywa machohi maku ati utule we thiini waku wereraga na angi mahonoka magatonya githomo kiorimu ati ngai arakwiria ndukaruta wira ne ngai uriko akwira ndukaruta wira no we orauga ndukari uko kuruta wira uhoro na mahigo githomo kiu uthomete ati wira ukuruta work. All right? Yes. Korona ngo ni schedule yakwa to nyona tu ndoka ha, you be very shocked ni hanganga tagaturu hindi ya magetha criss crossing to make the end meet. Yes. Ni ndukangora njikarite handu ndi aido. Acha. I don't entertain that. I have dina family nginya ngui igire cikumucie and ara heiro gaciwa na my daughter ciothe nini irarora iguru kiria ikuria kuongerea ciana. You see that? Yes. We must tutige gucogia thina. We do things the right way, the order way, uria ciagirwo maundu macio meko. Na kihiko gitire kwigerio no mwe wanyu ndakona kaburi wa uria ungi. Very. Ihinda ria kuherithania na gutecana riri kinya muthia. Muthuri na muthumia umwe wao. Ndakona kaburi kona. Riu kira kiratuma utesa muthuri waku ramutecera ki. Thengia na maundu maria ekite ri. Maundu maria ekite ri. Hatirika wega ukirugamio kuga muthuri wakwa ni deservete. Ni deservete ko hogiteo. Na thoni kutu twahikania muhe ciana cianyu giteo. Yes. Sei kumarangaranga. Na angi mathie kumathia makainukia ginya makara. Macio ni matharau. Hari akwande agira makakara mega manaroko. Magoithagio haha. Brother. Ino ngike mutumia akwa ko we mugithama kwao muthamie kwao uno raikara kwao niki tigo guo atura kombora ororio kanyumba ke haguo kombore kana urehagirwo muithitu wa wira ne nyina wabo kaguo ukirija ugucherwo gutwike ucio ni mwendugu nake tondu kuri andu mena ithitu mendete ithitu ndo thiini wa meciria-ini moe wagirwo kuborwo ng'ania ukora ri nginya mwari akora ri nigetha gukigirwo gukana kanya koguo bara ingiona ti mukaguo koragwo bangite ciumanaga na kwao cikaragwo magiku discuss haria magirwo gukurumira which is not supposed to be that way. Mwiritu nake ni ahika kundu kwa magavana nyina akubangagira wira muthuri waku akubangire wira we wahikire ku we funda oguo muthuri waku ti mutumia acaragia pick up ya gukua thara na mirio nikiona mutumia ungi ahika miaka iri athia maguru meri tari momotho tikwenda kuhuthirwo uru ta mutumia wa hindi no indo ciothe cio hindi kindu kiria kihuthiku muno ti ngari ni mutumia ahuthagirwo rucini thainya raji na hwaini uhindi ndwe ni ndi muhindi ni ndamenya ni ndauga amatikayaga kafatao kindu kiria kihuthire muno kwa hindi ni mutumia ni mwathiki na njira nene muno hatiriri nitwaria urahuthira mutumia niki urahuthira muthuri waku niki uretekera kuhuthira budget ciothe cia kwa mathira mothe makwa we niwe kora ginya no wakire kanyumba hau muhuro kwa muthoniku ni akire kurito nawe muri ati no komborete mugundo marigainie no uri no igua mundu wanjuria kiuria mundu very important ajuria sister yao area nini nerenda gutharia mabati a renovate no wega areka no ri wega uyu ri ukumurehere thina ukienda gutharia mabati macio wakire mamu wanyu ri tiga gwitua nyanjega ita ciana cianyu tondu nyumba no yakitwo ni thoguo yes muiguanire nyumba yo muthondeke to nyumba yo nangigatigwo ri kihinganda nikio gaika nyumba ri tiwe
Kwa maundu twikaga tugiciria ni wega tureka. Actually let me tell you. No wike baba wanyu kiundu kiega umugurire thuti ucoke wite kamera wite brother yake. Ati ni kirathimo urenda wamukire kirumi. Thogu ajie kuga ukanjitira na ni mathuraine na brother yake. Umuonie niwe wonguragira nguo. Ndakura hakagia bara. Nguo ndagekira. Oguo maundu maitu maria tureka ni thirine. Tutirathimagirwo king'ang'a-ini ni thirine. Ndui hongora uhingure WhatsApp group atwathi kugira kirathimo kuri aciari tondu twarithie maundu mauthe maria o mundu ekiraga no nituriganirwo ni commission ati nake Ngai arikia kuingirira kiumbe giki mwathondeka kuhitukira itumbi na itunda Ngai okaga akahe kiumbe kiu muoyo agakihe the 5 common sense kuigua gucama kunungira kuhutia na gucaba ciheanagwo ni Ngai agacoka agekira utheri na mbuguiro utoro waku ukahinguka alright koguo ri Ngai ni muira wa giki mwathondekire na nikio umwe wanyu thogu muthuri agitamuka kirumi Ngai ni akiraga kirumi kiu hinya tondu ari third party wio kiumbu nikio mariko marauga ati thoguo na nyukwa matuku maku maraihe na warema umenye ni ukunyitwo ni kirumi thoguo neno hoti wa guthuguma thugume ugumaitika uitike uthire na kirumi kia nyukwa nakio kiho kiumite ngingo guthi nginya mutwe kugoroka stroke ciothe iria cina mitwe no kwaga mutwe mwega ciumanite na kugwa neke baba ni nyukwa nake thoguo ni kuma ha njohero gucoka nathi arthritis ona kugoithia nguvu ya kiume ni thoguo ukaga hinya ucio eni na kuoja koguo ri mwathikire tutherata yes na ndukanende gucaidi na mundu umwe bara cia ciari akutiga kuingirira tiga ehera piu nduri hindi ungihe baba wanyu guiding and counseling ko ne kurita kunene muno ati mother ndenda tuhande muthe tumwaririe muikaragie muthe mukamwariria wethe ni areka uru don't dare kacira kauti kega ucio ni mwaki ugugucina thoguo ni thoguo one mukunui oguo hana ni thoguo na gitio kiria ungimuhe ti kumuikaria thi ni kuri andu monaga ni matonga uhiuragia tucabi uguo na mweteo ni kiru kiuru muno ndungitonga gwi thoguo we matha we baba tiga na macohi we angaki ini wireke ngwiremba ona wi muhunjia wina mutwe mwega ri utakiagirwo gukorwo wina kanitha ati uhunjagiria nginya baba wanyu na thoni yakumuka kanitha waku ungimera ki ati no ni kuri ahunjia mahana uguo ona utuika ti ahunjia ni social workers you know the social worker ta macibo cibo ndari thina agituika cibo ne utuika cibo nginya kuri athoni yake ko no rugwe muhunjia you know we muthijiri Ngai utangikirutira magongona athoni yako ungimarutira maundu ni makiruge ni gwitaga ni akini gwitaga na mubuto uruga mahari mbere ugagera muticoko mutieregete kuruta tithe no kama gweta na maritwa we nyina wa Njirũ ikurona ni andu rutite thama kanitha ucio uthi ugatungate kuru kungi kana o mathame mafie wagiuka muno wagiuka muno ngohe muirie tucoke tuike we niwe pastor wako uke ututarage hau na muiritu wako ugituboraga tukiracia ni gatarirwo ha ngiuka kuracia ri tuhothete muno we igirira mburi ni ngirinya tuhothete muno riu maundu ni mamagirwo gwikwa inoda ni mwathani arogocwo Danieli amen Ngai witu akurathime muno mutungatiri maundu mangi ni mega kwaragia nigetha andu mohige na kuria tutoi tukamenya githiguo na kumenya njira ni gwikata ni kugera kumenya njira ni kugera tigo turatuhugika ni maundu maria meho tukanyuireire twika kinyagira tukagia mugambo ri oi Ngai waria memuo I'm telling you 0723241120 iyo ni namba ya mutungatiri 0723241120 amen namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023654 na Ngai witu amurathime na mwike maundu mega amen asante